uteti ugakihana ni uragithie unyitete thinga na gikiro kinene muno na nikio rucini rwa umuthi tugukorwo tuli na thathauri akwa a maundu ma uteti niguo matuteithie gutauko ni atia bururi uikaire na kurerekera ati ona uteti wa kirima Gachagua ni aronekana ni arenda kurigiceria kirima na hihi gugitua gituike kia makemwe atongoria nao ni marenganire no horo uyu kaimana na hihi uteti wa kirima gakionekana to guthie na mbere ugitherukaga riu bururi uikarite ni ta haria ha uria tugukiugite hau gabere ati woiketio giterengeini gia gukorwo ni gucagura ni ithanduku kana ni mbeca money or the box. Thini wa studio dena athathauria maundu ma kiuteti mundu gwitwo Jackson Kamau ni ngatho muno ni undu wa gwitikira gukorwo wi hamwe na ithu na mundu gwitwo George Gicini ni ngatho muno ni undu wa gwitikira gukorwo wi hamwe na ithu thini wa tabarire no ya arahukarikira thanda kende muhe oro second 30 mukorwo mukigeithania oro mundu niguo tucoke riu tulike utetine tumenye maundu ria mahana tukomberie nawe ukiri mwega mwiroreri wa TV ya Kameme rucini rwa muthi nituko twi hamwe nawe tukirora maundu maria megi bururi nyumite kuri itura ria Thika na andu a Thika mari ona thayo ona korwo no turagikaya ta Kenya ari angi no Ngai ari mbere na ari gitiine. Asante sana Ngai ari gitiine. Bwana Gicini geithia mwiroreri wa Kameme TV. Ona nyuko bakumugeithia ni twageithika ni ndageithia mwiroreri wa Kameme TV. Kameme TV ni ciririire miaka mingi hamaritwo uguo waigua njithagwo Gicini wa Mungai kana Kamau manjithaga Gicini wa ODM tondu ni ndicenjagio uria ndatua na gwitu ni kuria Limuru nigutumitwo ngeithi ni group yitagwo Uteti wa Limuru itongoretio ni mwanake witagwo Kuru arugama na kuu Ndia ndacoka nderwo ngugeithie ni mwanake witagwo Jasper Gacuga kana Rosa Bwan gwiciria ni muhecimu wa kuria Rwesabu no ciaca riu wona Ruto ni ahikia matuku 1000 na twiragwo mugikuigite matuku matare ti maingi koguo ni kwendikithia eroreri ni tugucira uria kwagiriire maikare meroreire. All right, yeah. Thank you muno na oro ringi ndimunyite ugeni tabarira-ini no ya arahukarikira tha na ni ndakorwo ngitariria na kugeria kwarira muthingi wa uteti uria ukoretwo uhana Bwana Kamau na ni tuonete campaign cihana riu ta cirathie cinyitite thinga kuma mwena wa thirikari na mwena wa mungethaniro na ni ngwenda twambiririe na mwena wa mungethaniro twambe tumenye uria kadi ciao cikarite na ni turonire thini wa muthafara uria urari wa uria wari munini wa president magithie kuria ikamba-ini na magacoka magathie nginya kuria gicua-ini kaundu karia kareyumiririe wa mbere ni uhoro wigiritwo riretano cousins na mundu no ende kwiyuria Bwana Kamau hihi kwaya gukorwo ringi Rigathi arageria guthondeka ritwa ta riri niguo kugeria gukuneka kaundu karia akoretwo akirwo ati ni mukabira. Thank you. Uria kuri ni ati ritwa riri cousins ritwa ritari huthiritwo ciaca-ini no tonera gwetirwo kihinda gikiri rikoneka tari no ndu munene rirauga kana tari undu munene ririkana ati andu megwitwo andu a Nyanza na andu a Western Kenya metanaga shemeji ona Gor Mahia githaka mubira wayo na AFC Leopards mametaga shemeji derby no gutiri mundu wa moria shemeji no ri okuga kazi na Gikuyu na Githungu kazi na shemeji ni kigo kimwe koguo ri andu a Western Kenya matwite metanite shemeji riu na ithuĩ tari for example andu a Kirima ri na andu a mwena wa Ikamba ri na no metwo andu a Eastern aria ni a Western na wa no metwo andu a Eastern riu na andu a Eastern magitana shemeji ri ndigwicria ni haina mahitia na siasa ni gucokanirira na kugeria guthondeka block ingicinda na ikona kura nyingi ungioya kura cia Nyanza kana cia Jaruo utukanie na cia Barui ucoke woe cia Kirima utukanie na cia Ikamba already Kirima kimbere na kura nyingi muno koguo riu uria guthia ni atiriri riu tondu Gachagua ni akoretwo campaign trail-ini na Ruto ni akoretwo campaign trail-ini kiugo giothe o mwe wao angigweta ni gikuiguika tari kiugo kieru kiagwetwo no siasa cia upinzani uria ihana ndagika ino ni ati kwina kadi rite ingi muno meyumiritie
mwena uria wa Eastern Kenya kwina mundu witagwo Natembeya mwena uyu wa Central kwina mundu witagwo Mount Kenya kwina mundu witagwo Gachagua twina mundu witagwo Matiang'i na nake no arabanki na kura ya Kirima twina mundu ugwitwo Kalonzo twina mundu ugwitwo Eugene Wamalwa riu uria kurithi ni ati unity ya Mount Kenya unity ya opposition niyo ri twira uria thirikari uria ithurano ici twerekeire ciguikara koguo na he handu wauga ati upinzani ni majitie campaign thirikari ya William Ruto muthenya uria ire kirikaniro akihita ajire campaign muthenya uyo ungi riu ona Ruto no muthenya wa campaign gutuika president ni akinya handu akariganirwo niwe president ona no ara campaign gutuika president alright bwana Gicini ritwa riri Cousins no ngwenda kuigua woni waku na atongoria riria Rigathi aragwetire ritwa riu na itanya riria arari nario atongoria matiganite amwe na wa thirikari ni mamuhurite muno ni undu wa kurigweta ni ukuona ta harari na mahitia Rigathi arekire no njugire kuma riria Rigathi a impeachirwo ni mutino munene muno tondu bururi tuge ta kiama kia ODM nona Raila akoragwo na kura Mombatha ona guku ikuno tumuhe akaheo bururi wothe kugeria kurehe ritwa Kassim ni mugayukano munene muno ungigia bururi no watukanio giciaca uru na bururi umenye watukana tariu thio tungikiuga twi Kassim cia Kalonzo na Rift Valley iri andu a Mount Kenya ta milioni 2 tuiga atia twatua ati andu aitu mekwene thithi ndukuna ni tabara tuwega tuwega kugayukania bururi ati uge aya ni amwe na witu ati amwe na witu na Gachagua kindu kiria ite ndamu support kana ni ogwika campaign ka ndoi uhoro wa kuga andu Mount Kenya thiku ciothe ngania ni abutirwo wira tuwega bururi ni ukwenda kunyitana yugaga riria muthenya uria impeachirwo atana impeachwo he andu athire kanitha akira Ruto njohera na family yakwa turutithania wira nie ndi ndaigua mundu uraruta muhera acokio kwa ngoma tondu ni akiuga thirikari ya Ruto ti njega kakiugaga oherwo niki siasa ici ciekuonie nie ouo kama woiga ati Ruto ekire campaign miaka ena na ndigi support gwikwo campaign na ni ukuona tungigeka analysis Mount Kenya ni tugakorwo thutha tutigika campaign 10 years riu anake agwitu maigua kero na hau mathiera kumeka ni mukuri urahunjia matioi kahane o mwiragathiriria bora ni maigua gikero makoimira meciritie ni mbeca marahe tu ni mamenyerire na ni mbeca itange matwara kundu riu ni urora marara raini ni undu wa mboco na ciringi 200 ni tugukinya hau ha mboco na nduthi na indo icio ciothe ni tukurania no ngwenda kuigua angikorwo riu ritwa Cousins ni ria kugayukania bururi ri na bwana Kamau ni agwetwo ni ria gayukania tondu twiriga kureherwo ringi ria dynasty na thini no aria marerwo atiriri tigai gwitikira andu a dynasty ithuĩ twĩ hamwe ni ithuĩ tukamuteithia riu ni magiteithithio ni marutungire no ni kuhenio mahene mundu ni eke campaign kuri ekwenda ngwenda kuria atiriri bwana Gicini na ni tuko tugithikiria miario i haha ya president ritwa Macemenji to ritulite rihuthikite rirega kurehe thina niki Macemenji ni muvira tasa social affair to muvira tondu ona riria Mudavadi ringi na atongoria angi a Western megwaria ni mahuthagira ritwa riu moigaga atiriri ni taniba ona ti undu munene mamehuthagira ritwa Macemenji Debi igokanya stadium no riria woiga ati na Kassim ici ndirori atiriri gaikire uiru atia imwe cioete gite gio thamaki maita macio na aria tu ni ario anyina ri kai mata riu ungijita my brother ri no turaga uriaga wiika uhingagira ngukuri uri muru wa maitu kweli thangi reke twambe tuthikiririe miario
haha ya President William Ruto na mutongoria kana mũmbunge wa kũrĩa Makandara George Aladwa makiarĩria ũhoro wĩgiĩ Gachagua. Unasikia watu wananipigia makelele. Mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya. Si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa? So wale wakunipigia makelele sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment for this nation and I must. Hiyo assignment lazima nifanye. DCI na IG huyu aliyekuwa deputy president, yes deputy president ni raia sasa. Akifanya incitement ashikwe. Hatutakubali Kenya haribike, hata sisi tufanye incitement tukatubu. Sasa mimi siwezi fanya incitement, niko nyuma rais. Shone President William Ruto akiaria kanitha-inĩ muthenya wa ira gũkũ Nairobi marĩ na mũmbunge wa kũrĩa Makandara George Aladwa na bwana Kamau ũngĩthikĩrĩria mĩario ya president hena kaũndũ ndũmĩrĩri igĩrĩ arageria gũtũma. Wa mbere nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ kana ũhoro ũyũ ũkoretwo ũkĩgwetwo wa campaign ĩno ĩretwo one term, nake nĩ akoretwo na campaign yake ĩrĩa areta 10 bila break. Wathikĩrĩria mĩario yake rĩ nĩ atĩa hihi ũramĩthoma? Ũndũ wa mbere ndamuthikĩrĩria ndaigua uga atĩ ena assignment kuma kwĩ Ngai. Ndĩreciria wathani harĩa wambĩrĩirie na ũkagwetwo kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ nĩ thama 18 mũhari wa 21. Wĩthurĩrei atongoria kuma amwe anyu. Ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ, mũtongoria ũcio rĩ akorwo nĩ athuire ihaki, nĩ athuire ungumania, nĩ mũndũ wĩ kĩhoto, hena criteria iria ciothe ciristĩtwo hau. Kĩũria kĩrĩa tũngĩmũria rĩ nĩ kana assignment ĩrahirwo nĩ mwathani nĩ aramĩruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũmĩruta. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. No niĩ ndamũthikĩrĩria rĩ no siasa areka. Mwai wa Kibaki nĩ aikaraga wabici State House. Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta nĩ aikaraga wabici. Mũndũ ndarĩ hĩndĩ akoragwo wabici, atũraga makari igũrũ. Auma ngari igũrũ agathiĩ kanitha-inĩ, auma kanitha-inĩ agathiĩ mathiko, auma mathiko agathiĩ kĩharo. Rĩrĩa mararia ũguo mena mũndũ ũgwĩtwo George Aladwa rĩ, ĩyo nĩ mĩario ya broad based government. Na mwaitu nĩ tũrakinya handũ tũkamĩta bread based government. Tondũ hatirĩ ũndũ mũnene mareka ya kũgayana itĩ na kũgayana madaraka na kwaria ũrĩa megũtongoria na kuga mĩaka ĩngĩ 10 bila break. No rĩu tondũ auga 10 bila break rĩ, agĩka campaign atwĩrire atĩrĩrĩ, tũtikamũhe mĩaka 10, tũmũhe mĩaka igana 5. Arĩkio 5 rĩ wĩra wake nĩguo ũgeka atĩa ũkamwarĩrĩria. Rĩu andũ maramwĩra one term tondũ nĩ mamũhete na he andũ mauga atĩ mũhei mĩaka 5. Ingĩkũhe wĩra wa kũrĩma mũgũnda gwakwa ngwĩre wambie thaa 2 ũrĩrĩkia thaa 11. Ndirabatara gweterera thaa 11 menye kana nĩ ũrarĩma kana ndwarĩma. Ingĩũka thaa 4 ũkũrĩa ũrĩa ũtoro, njũke thaa 5 ngore nĩ maĩ ũranyua, njũke thaa 7 nĩ kũrĩa ũrarĩa na ndĩ ũrambĩrĩria mũgũnda. Ndũkanjĩre atĩ niĩ tigana nĩ njũĩ ũrĩa ndutaga wĩra wakwa. No igua nĩ njũĩ nĩ ũrĩa ũrutaga wĩra wakwa na nĩ ndĩ na expectation ya wĩra wakwa ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo. Rĩu ithuĩ ta andũ a Kenya rĩ twĩna ũrĩa tũĩ wĩra witũ wa bũrũri wa Kenya wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo na tũrauga wĩra ũcio ndũrarutwo. Na marakara marona mena andũ na andũ Gachagua kĩrĩa areka rĩ nĩ gũkua ngunia ya marakara marĩa mena andũ, gũkua ciĩranĩro iria citahingirio. Mount Kenya William Ruto aiga campaign okire maita makĩria ya 200. Harambĩ ciĩranĩro ciugo iria citaumaga kanua, iria ritũ, macani maitũ, kahũa gaitũ, mũcere witũ yahana tarĩ kamũkwa kameretio nĩ andũ a UDA. Gachagua arĩ ũmwe wao. Rĩu tondũ nĩ maremirwo nĩ kũhingia na makĩgĩkwĩre matiahũranire magĩtũrutĩra wĩra, mahũranire mĩrĩre-inĩ na mĩgayanĩire. Ona ũgĩthiĩ handũ hena macogo kana ngũkũ wĩingĩrio tũirio tũnini rĩ ciambaga kũrũa. Rĩu hau nĩ wona hoka kagui gakarĩa ngima ĩrĩa kũhetwo ngũkũ tondũ ciambire gũthiĩ kũrũĩra irio ici. Kĩrĩa gĩatũmire wone kwagĩa mbara ĩno rĩ nĩ ngwara ikĩrũĩra mahuria-inĩ no ti gĩteithie a Kenya. Rĩu harĩa tũrĩ rĩ nĩ mamenyete rĩu
nĩ tũrorete gĩthurano kĩngĩ. Koguo o mũndũ nĩ gũtwĩra ũru ũrĩa ũngĩ. Gachagua agĩtwĩra ũru wa Ruto, Ruto agĩtwĩra ũru wa Gachagua, magacoka nake Ruto Gachagua agakorwo na andũ mamũthiũrũkĩirie maramũteithia mbara ĩno, nake Ruto agagĩkorwo nĩoete andũ a Nyanza na andũ a ODM mamũteithie mbara ĩno. Koguo rĩu kĩrĩa twĩna kĩo nĩ rĩrĩ, Akenya me haha gatagatĩ makiumia mĩeũ gũtegũthomwo kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire wĩyathi tũtirĩ twaga mbia cia njanjo njanjo ya ciana rĩu tũtirĩ na mbia cia njanjo kuma rĩrĩa kwanjire kũigerio gũtirĩ kwaga karatathi ga gũprint kĩgerio rĩu nginya maratathi ma gũprint igerio gũtirĩ na irio gũtirĩ mathĩna marĩa twĩna mu bũrũri ũyũ rĩ korwo atongoria aitũ no mambe matone siasa tũtigĩtie mĩaka ĩrĩ na watu wa upinzani ndĩmere atĩrĩrĩ marore siasa ici irahũrwo na njĩra ya mwanya mũno o ũguo tũrauga kwĩna gĩthurano rĩ IBC ĩthiĩte igoti-inĩ kuga atĩrĩrĩ marenda advisory opinion ya kuga delimitation ya boundaries rĩ ithurano cingĩkwo gũtarĩ na delimitation rĩ ithurano icio cigũkorwo cirĩ illegal ĩyo nĩ attempt ya IBC na thirikari arĩa me mwena ũmwe gũpostpone ithurano tabonyitĩrĩra hau bwana Kamau tondũ nĩ ndĩraigua ũhoro nĩ mũingaingĩ twambe tũthikĩrĩrie woni wa bwana Gĩcini na ũhoro wĩgiĩ one term na kumi bila break na nĩguo president arageria kwarĩrĩria na njĩra hithe nĩ ũkuona hihi mĩario ya president tengĩnyihanyihia campaign ĩno ya one term na ningĩ no nyenda kũigua meciria maku matĩrĩrĩ nĩ campaign ĩrĩkũ ũrona terethi ũguo ĩtuĩke nĩyo yakuua mũthenya niĩ hau ha president kuga atĩ arĩ kwathi ũguo rĩ mwana kuo nĩ ndereba o akinyaga taũni akoiga arenda gũthuguma agathiĩ akanyua mũcuba o mwakinyaga taũni ndĩrenda gũthiĩ gũthuguma akaruma kamũtura atonya ngari-inĩ rĩ mwamũria akamwĩra atĩrĩrĩ wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ amwĩra nĩwe mwena no kaĩ no kũrĩa ararĩ ũĩ tũkũrĩa mũrathi mũrĩ acerere ĩyo nĩ mĩario ya siasa ta rĩu nĩ ndona marakara mangĩ mena arandwa na no majustify wĩgie atĩrĩrĩ kaĩ we Gachagua rĩrĩa ararĩ wobici-rĩ nĩ ageretie gũtũgiria tuĩke mandama na tũkĩhurwo mũno na andũ amwe aitũ makinyi rĩu nake rĩu Gachagua ekĩratũ kĩrĩkũ kĩrĩa kĩ mwena ũrĩa mĩario ĩno yothe ũrona kwĩragwo na cama cukari wa nguru nĩ hinya kũũtiga Ruto we oĩ campaign for the last 30 years ndarĩ amenya maendeleo koguo aroimire campaign-inĩ arehĩta aracoka ngari igũrũ na nĩ twerĩtwo niĩ rĩ no njugire atĩrĩrĩ Gachagua has no message he mũndũ ndĩronire oiga atĩrĩrĩ handũ hangĩ aroiga atĩ niĩ ndiendete Gachagua no ũhoro ũrĩa araria ndĩwendete mũno tondũ andũ matikwenda campaign na niĩ ndiĩ ndĩrona taũni yarĩte raini kana wobici hingũrĩtwo cia kĩama kĩa DCP na tũithuĩ tũrĩ ateti-rĩ wona Gachagua hingũra-rĩ Ndindi Nyoro nĩ ahingũrire gĩa kerĩ ona ũgĩkĩigua Mount Kenya peke yake ciama nĩ igana Ndindi Nyoro kwelia na kĩama tũige ũhoro gĩtirarĩ kĩerũ kĩrarĩ kĩa mũndũ warĩ kũrĩa Ndeia wĩtagwo Mwaũra warũgama MCA gĩtagwo People's Party nĩ arageria gũthondeka kĩama no ndiroiga atĩ ena kĩo no ũngĩgĩtonya mũkawa no ũtarĩ ũretia cai-rĩ ithe ndwagĩthiĩ kũnyua cai koguo to nginya waingĩra mũkawa kũngĩrwo mũndũ wothe wĩ mũkawa anyitwo kaba ũnyuĩte cai nĩgetha ũkĩnyitwo na ũnyitwo na kĩ ũnyitwo na gĩtũmi bũrũri waga gũtone down tũtongoretio nĩ thirikari nĩ kũronania ona indo icio iraheanwo nduthi ta rĩu ndaiguire complain atĩ indo iria irarĩ kũrĩa Kapsaret nĩcio irokire Thĩka no kĩrori irathonyirio na twanakĩona ũguo ta rĩu project nyingĩ twanona ikĩrũnjwo president nĩ athiĩte harĩa Ngong'u kũrũnji reri ya gũka Ndagurĩti akiuma ũguo indo ciothe igĩka atĩa igĩkuo koguo andũ nĩ mageka stoko andũ merirwo nĩ president Uhuru ndamwĩra mũgere njĩra ĩrĩkũ na nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta andũ othe magĩkararia rĩu mahania kĩnyũmba kĩa Babeli ũyũ aroiga ũyũ ũyũ aroiga ũyũ
no Ngai atuteithirie. We need peace, nĩ tũrenda thayũ mũno, na nĩkĩo wonire kĩama kĩa ODM gĩtongoretio nĩ mũtongoria witũ wĩtagwo Raila agĩtonya kwĩruto thirikari-inĩ akamwĩra reke tũige thayũ bũrũri na twarie wĩra wĩma twĩna thayũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega. Moi atwathire ũru mĩaka 24 no mũthenya athanire mwega no ũmwe tu, o kuma State House agoka Uhuru Park kũneangera mũndũ ũrĩa waho kũneana mathaga ma wathani. Githĩ ũcio ti thayũ? Korwo ndetĩkĩrire rĩ, bũrũri twanona mabũrũri tũkona Sudani, tũkona Somalia, tũkona Uganda kũgĩte mbara, tũrigicĩirio nĩ maũndũ moru, no tũrĩahumbĩre na thakame ya Jesu rĩ. Ndikuga tũmonopolize mahoya, tuge mũndũ nĩ harĩ andũ erĩ mathiĩte kũhunjia, ũmwe ahoyaga $10,000 nĩgetha meri yake ĩkinye, nake wahoyaga $100 akoiga Ngai ndagũthaitha ũhe ranji. Gĩtonga gĩkĩ kĩigua mahũa nĩ maraingĩrĩrwo gĩtonya mũhuko, mahoya maya makĩigu neana ngiri ũcio agĩthiĩ kũrĩa ranji, no maya make matiahingire. Koguo ndũngĩ monopolize mahoya ma Ngai uge atĩ Kenya ĩna mũnyaka kana kĩ. Tũthiĩ na mbere kũhoya bũrũri ũgĩe thayũ, tondũ kũgĩte mbara gũtirĩ njĩra tũngĩgĩa ona hateni, na andũ nĩ metereire gĩthurano na hinya mũno. Ona tũtiendaga kũmenya mũhaka, twĩrwo ngĩna mĩhaka tũkoiga tũkwenda gwĩka gĩa president, kĩu gĩtiendaga mĩhaka. Tweka gĩa president rĩ, ici ingĩ cietere tũkorwo tũthurĩte president. Alright, nĩ ũgũtwĩra nĩ atĩa kũragĩthiĩ ODM-inĩ, tondũ ODM nayo ĩronekana ta ĩraria na mĩthia ĩrĩ ya kanua. Nĩ ũgũtwĩra ũhoro ũcio. Reke twambe tũthikĩrĩrie woni wa Bwana Kamau. Na o tũrĩ oro hau hegie one term na 10 bila break. Ndaigua Bwana Gĩchini auga atĩrĩrĩ atĩ one term hatirĩ na message ĩho. Wathikĩrĩria 10 bila break rĩ, nĩ message ĩrĩkũ ĩho? Ona ndoiga hatirĩ message. Don't get me wrong. Ndinoiga hena message. Ndoiga nĩ ndereba ũtonya kĩrabu akanyua mũcuba ageciria bathi nĩ nginyi. Koguo gũtirĩ message. Alright, Bwana Kamau, hena message kũringana nawe kana hena kĩndũ kĩngĩtũma Akenya maikare metereire mogarũrũku? Tareke nyambe njuge ũndũ ũmwe. Kiugo one term ti kiugo gĩa Gachagua. Kĩraugagwo nginya Gachagua tarĩ arambĩrĩria. Kĩaugagwo nginya Gachagua arĩ deputy president. Na njoke njuge kaũndũ kangĩ. Andũ a Kĩrĩma meherire thirikari-inĩ Gachagua arĩ deputy president. Ũrĩa arekire rĩrĩa araumire nĩ arokire aranyitana na andũ ake na andũ a Kĩrĩma na maramũiyũkia na aranjia kwaria maũndũ marĩa me mao. Mbere wararagia marĩa matarĩ mao, aroka aranjia kwaria marĩa me mao. One time ĩrauga atĩrĩrĩ, gĩthomo gitũ nĩ kĩragwo. One time ĩrauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na vaccine. One time ĩrauga atĩrĩrĩ, university funding model nĩ njũru. One time ĩrauga shati njega na ndĩra implement ũrĩa kwagĩrĩire. One time ĩrauga agriculture nĩ yarekereirio. No nĩ maraheana solution kana nĩ maraheana, no rĩu ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndũĩ siasa mũndũ athikagĩrĩria kĩrĩa enda kũigua. Ũngĩthikĩrĩria marauga atĩrĩrĩ, kuna ufisadi one time, kuna nini harĩ ũndũ marauga. Na waya marauga 10 bila break rĩ, marauga twĩna empowerment, twĩna SHA, twĩna mipango, twĩna nwanyita. Gũtirĩ mũndũ tarĩ na ũrĩa arauga. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nake we mũthikĩrĩria rĩ, nĩ kĩũrona. Now andũ aya marauga one time na mena empowerment, marathiĩ makaihũria nduthi kĩharo, makaihũria ithĩi, makaihũria ngari, makaihũria mboco, kũringana na kũrĩa kũrĩ makaihũria mboco. Bũrũri ũra function na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maũndũ macio matiagĩrĩirwo gũkorwo kuo. Mĩaka 10 ya Mwai wa Kĩbakĩ tũtirĩ tuona mboco ikĩheanwo kĩharo, na tũtirĩ tuona nyamũ ĩtagwo empowerment. Mĩaka 10 ya Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta indo icio tinaciona. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ mbeca nĩ ciarokĩtwo county cia development na cia maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ tondũ kwĩna mbeca ciarokĩtwo youth fund, andũ ethĩ mathi magakombe. Kwĩna mbia ciarokĩtwo women fund, atumia mathi magakombe. Na then bengi thirikari gathondeka environment njega ya biashara, bengi cihote gũkombera andũ. Rĩu ũmũthĩ ũraigua bengi ũngĩthoma mathabu marĩa marapublishwo ngathĩti-inĩ rĩ, ũraigua atĩ provision for bad debts yatwarwo 40%. Atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa andũ igana rĩmwe ũkombeire mbia gwĩta bengi, andũ 40 matirĩgĩrĩirwo nĩ mekarĩha kĩ thirĩ ũcio. Environment ĩyo rĩ ĩgathũka. Environment ĩyo rĩ ndĩgĩkorektwo na gũtwara nduthi kĩharo.
environment yo ndĩgĩ correct na gũtwara nyamũ cia saloon no nginya ũthomithie ciana thirikari ya Mwai wa Kibaki yahe na niĩ nĩthikĩrĩirie ciana ici nini tondũ ndĩramathikĩrĩria na nĩkĩo njugaga siasa no nginya ũthikĩrĩrie nĩgetha ũmenye nĩkĩ andũ marauga rĩrĩa Gen Z maumĩrire rĩ maugire nĩ maheirwo free primary education makĩheo free secondary education na maraheo university education ino thirikari handũ ha kũmahe mawĩra nĩ kũmoragĩra moraga that is what they are saying no nginya ũthikĩrĩrie andũ othe ũrĩa marauga ũguo rĩ one term mena ũrĩa marauga two term kana 10 bila break mena ũrĩa marauga kĩũria nĩ rĩrĩ ũma wĩha wanyita ũma wĩha project imwe tũrona igĩthiĩ kũhingũrwo nginya ingĩ cirathire kũhingũrwo na kũrĩa Homa Bay na mĩario kario mĩnene gũtirĩ mũndũ toĩ project ciakĩtwo nĩ Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na ciarĩ ndĩku imwe project ingĩ cirahingũrwo wanyita koguo rĩ aya marauga 10 bila break rĩ nĩ kũmenyera mamenyerete siasa miaka ya Uhuru Mario siasa-inĩ miaka ya Kibaki Mario siasa-inĩ miaka ya Moi Mario siasa-inĩ rĩu ona rĩa maheirwo itĩrĩ handũ ha gũthiĩ wabici kũrutĩra andũ wĩra rĩ wĩtage ministry ya agriculture kamoria haha tweranĩire fertilizer na bei ĩno nĩ irakinya tweranĩire mbegũ nĩ irakinya tweranĩire kĩna nĩ kĩrakinya ũcio athiĩ ũgeta wa barabara barabara yatogire nĩkĩ barabara citũ ciothe cianjĩtie kũgĩa marima bũrũri andũ mariganĩrwo nĩ kiugo pothole rĩu icokete barabara kwĩ ciothe in fact tũgĩthi mĩaka ĩngĩ ĩrĩ kũngiura mbura ĩngĩ ĩmwe nginya barabara ciarĩjĩke nĩ gũciamba tũgaciamba rĩngĩ rĩu rĩ ũkiuga 10 bila break rĩ we nĩwe minister waku wa barabara ũrĩa ekaga nĩwe minister waku wa gĩthomo ũrĩa ekaga PS wa gĩthomo ũngĩmũria atĩrĩrĩ capitation nĩ ĩrakinya ndĩrakinya ũthiĩ ũrie mũndũ wa treasury atĩ nĩkĩ tũraremwo nĩ gũcollect mbeca twago no collect revenue maya nĩmo mathĩna marĩa maratũma andũ mauge one term nonyita rĩu nawe ũkiuga 10 bila break tondũ atĩ wĩkĩra igũrũ tondũ nĩ ũkũihũrĩtie nduthi rori no kaihũria ithĩi na ũkaihũria kĩrĩa nĩ andũ aigana ũngĩhe indo icio ũngiuga nĩ kũheana ũngiuga rĩu nĩ kũheana tũraheana indo icio rĩ ũngĩhe andũ aigana ningĩ rĩ mwanake witũ wa Mount Kenya rĩ na wa Kenya rĩ areka engineering nĩgetha agatuĩke MCA ciana ciitũ tũramũthomithia athome law athiĩ akarũgama gĩtĩ kĩa MCA na tirauga nĩ ũru kũrũgama tũronia andũ wĩra ũrĩa wĩ bata bũrũri nĩ siasa tũkaga kũmonia innovation tũkaga kũmonia ũrĩa bũrũri wakagwo atĩ ũmũthĩ ũracemania na mũndũ ũkamũria atĩ ũrauga werekire degree ĩrĩkũ medicine mũndũ wa medicine ndarĩ wĩra na andũ othe nĩ gũkua marakua mũndũ wĩkĩte no nginya bũrũri wambe andũ mehere campaign-inĩ twake bũrũri no ngĩthikĩrĩria rhetoric ĩno ya one term ti andũ arĩa othe mararũgama itĩ cia president marauga one term matarĩ na ũrĩa mabangĩte kũrĩ mũndũ auga one term atarĩ ũndũ abangĩte kũrĩ mũndũ auga one term ena ũndũ abangĩte nĩ wega tũthikĩrĩria atongoria tũrania atĩrĩ ũyũ arauga atĩa ũyũ arauga atĩa ithuĩ tũrĩ ta a Kenya rĩ nĩkĩ tũrenda alright reke kĩũria kĩu tũigue kana bwana Gĩcini no ahote gũtũcokeria Wanjikũ wa mũthikĩrĩria ũthikĩrĩrie mĩario ta ya bwana Kamau wĩna woni ta ũcio wa kuga atĩ one term na 10 bila break hatirĩ ũndũ marauga Wanjikũ nake arũgamĩire ha tũraria Gĩkũyũ ngwĩre ũndũ ũmwe for the last 20 years miaka 20 ithuĩ tũtirĩ gwathi gũthura atongoria no nga tũgũthiĩ training ithuĩ kwanja tũthiaga kũingata tũtirĩ twathi kuga atĩrĩrĩ rita rĩrĩ we vote out Kamau nĩwe tũrona ta angĩka ũndũ tuthiaga ta gwitũ kũrĩa Rĩmuru rĩ twangĩrutaga nyanja tũgekĩra kanyingĩ ũgathi Kiambu makaruta MP ũrĩa wĩyo makarehe Njenga wa Karume na tũtirĩ twacenjia ona hateni gũtirĩ CV tagio handũ na ũngĩkĩaria ndeto cia mũndũ rĩ ũrio ha kaũndũ kamwe ũiguĩte kega nĩ ndaiguire kaũndũ kamwe kega na Gachagua akoiga kĩama twagĩrĩirwo gũthuthuria andũ magĩthi kũrũgama tũkamenya rekondi ciaku niĩ ndoigĩte kono tũgĩe na college ya mĩaka 3 ĩna mũndũ wothe wĩna leadership skills agathiĩ thukuru agathomera China nĩ gũthiagwo nĩkĩo onete Jubilee ĩkĩenda gũthiĩ training China andũ magathi magathomera ũtogo no ndũngĩendia mboga tu nĩwendia mboga mũno ũtuĩke MP ũtuĩke MCA nĩ ũndũ wa kwendia mboga na kũrĩa wathurwo Kiambu rĩ gũtiendagio mboga Wanjikũ nĩ atuĩkire confused
ndarĩ amenya mũtongoria wake nĩ ũriku tondũ eragwo atĩrĩrĩ Raila oigaga nĩ mũgekĩra inya thaa akoiga niĩ ngokĩra tene nĩgetha ngaingate u na Raila ũrĩa araingata rĩ tuwe president koguo nĩ ahĩngĩcwo Wanjikũ witũ nĩ arenda gĩthomo erwo atĩ twathura Gĩcini ũcio gũtirĩ ũndũ oĩ twathura Kamau nĩ egũtũrehere indo na kũgĩe maũndũ mangĩ ndĩronire andũ magĩka kambĩini gũkũ kinya makũhũragĩre thimũ ngari nĩ kwamĩire barabara ngombera 2,000 nengera 5,000 ngeke kambĩini na athurwo akĩnina mĩeri ĩyo no mũhaka oke na helicopter nĩ tũkwendwo twĩrwo atĩrĩrĩ Kamau agĩthiĩ gũthurwo MP rĩ nĩ arĩ na family nĩ arĩ na nyũmba nĩ arĩ na ngari maũndũ make nĩ mathiaga na mbere integrity no ti tũgũthure gũtuĩke atĩ kuona MP nĩ rũgano rũnene mũno rĩu ndĩonire ira Kang'ata ena forum kũrĩa ya basarĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ aramenya ũrĩa areka na aroka TV nĩ hwaĩ aroiga ũrĩa gwĩkĩra iganda harĩa Del Monte na makorwo nĩ mahũthĩtie maũndũ ma licensing atĩ mũndũ agenda gũthiĩ investment Murang'a akoiga no mahote kwandĩka andũ 100,000 nona vision teo no ndũngĩũkĩra ũgũrĩre mũndũ nduthi tondũ wahe mũndũ ũcio nduthi no ona kũheana basarĩ mũndũ gwĩtwo Gĩcini nĩ kũrateithia kweri rĩrĩa ũgũthiĩ ũkanengera mwana 3,000 na ndirĩ na ũru na ona niĩ ndirĩ hau ndioiga ũrĩa areka kũringana na watho wa thirikari niĩ ingĩũrio mũno no njuge basarĩ cithire icio CDF ciatĩu ciana nĩ kũrĩ ithomithagio na nĩ kũrĩ ingĩ itathomithagio gĩthomo rĩu kũratuĩka thirikari ĩno yahota kũnina free primary education nĩ andũ nĩ megũcoka kũrĩa no gĩthomo gĩtiagĩrwo kũheanwo basarĩ andũ othe nĩ mathiĩ thukuru mathome twahota gũthiĩ secondary gũtikarĩhwo twahota gũthiĩ university matikarĩhe andũ magĩe na ũgĩ nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere no waga CDF rĩ nĩ wamenya mwanake ũcio basarĩ mwana ũcio ndangĩthoma koguo thirikari nĩ menye ũrĩa ĩreka tondũ ũhoro ũcio tũrekĩrĩra mũno atĩ nĩyo agenda ya thirikari na opposition rĩ one term na 10 bila break nerĩ rĩ matũrĩte me hamwe ũmwe nĩ kuma oimĩte koguo ningĩ kona tarĩ Ngai ũreka nyamũ ĩtagwo kama nĩ Ruto ũrerwo atĩrĩrĩ ona nĩ wekire kambĩini mwĩna Uhuru na kĩonekeke atĩa mambe matindĩkange koguo no mũhaka ngurubu ya Gachagua yarĩrio na ya president thirikari ĩtũni down at least mwaka ũmwe tũhũmũke tũtingĩkĩanjia kambĩini mĩaka 10 rĩu ndakwĩra anake moimagĩra kambĩ thikũ ici kuigua kahe ngari njerũ ĩkũrũgama na rĩngĩ mũndũ arũgama agũre mboga ũkona yeiyũrĩrĩrwo tondũ andũ mareciria no gĩtũreka atĩa kinya wathiĩ mathiko thank you tũrĩ o ũhoro-inĩ wĩgĩmainie na kandi cia opposition kana cia mũng'ethanĩro ũrĩa marebanga na tũrĩ oro hau rĩ nĩ tũronire mũthabara wauma oro gũkũ ikamba-inĩ kũrĩa kũragĩtuĩkire nĩkuo kwĩna cousins ũragĩthiĩ nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ na ikamba rĩronekana tarĩ ramũrĩkwo na njĩra ĩho ĩragucanĩrio nĩ thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro tondũ ona Kindiki nake ararĩ o ikamba-inĩ rĩu mũthia-inĩ wa kiumia na reke ngwete kĩndũ kĩrĩa kĩrĩtwo thĩinĩ wa rũrenda nĩ mũndũ gwĩtwo Mũtahi wa Ngunyi arauga atĩ ũngĩtukania kura cia Mount Kenya na cia ikamba-inĩ nĩ kĩndũ kura 9.4 nacio cia kũrĩa icigo ici ingĩ ciothe citigarĩte iria arauga atĩ nĩ cia president nĩ kĩndũ 14.4 rĩu ngwendaga kũria atĩrĩ bwana Kamau ikamba warĩrora rĩ tondũ rĩhana ta rĩko kairĩtu karĩa rĩu karanjĩria nako kũmererio matarĩ nĩ kairĩtu kĩũteti tũngĩtua kwaria ũguo namba 1 ndikwenda mũno kwaria cia Mũtahi wa Ngunyi tondũ ndagĩka ĩno nĩ njũĩ kũrĩa arakĩruta wĩra na mũndũ aragia mĩario ya kũrĩa kĩrĩhĩirwo kwamba kuga atĩ Gĩkũyũ Mount Kenya na ikamba nĩ milioni 9 na wacio angĩ nĩ milioni 14 rĩ ndũrĩ ũndũ ũrauga tondũ wa rĩrĩ
nacio kura cia ikamba iria cia coast na cia Gikuyu kina Rift Valley nacio kura cia communities iria ivotaga hamwe na Mount Kenya ta Maathai, almost half of them votaga na kura cia mundu ta cia Kisii aria nao marauga me opposition na kura cia Baruhia aria marauga ndungithii olampa ro ati utukanie indo kuu ni kwendia guoya na kugeria kwendia narrative wanyita ikamba ri kiria kiratuma wone gugitindwo kuo ri ni tondu kuroneka Baba ni ambite kwehera opposition politics gitikira turite ikarire miaka 3 akara ta coka thirikari-ini koguo haria hena vacancy kakoneka tari Kalonzo wenda gukoya koneka tari Gachagua akoya koneka ni Matiang'i wenda gukoya uria kuri ni atiriri hena potentiality ya Muikamba gukorwo ari candidate wa giti kia president na ni undu wa gitumi kiu ri no nginya gwake guthio riu nigetha ma consolidate na wale me thirikari-ini ri no nginya magerie muno ku divide kundu kuu no ni uria ngigwa ni atiriri tutigitie miaka 2 na mieri 2 tuthie githurano miaka 2 na mieri 2 tuthie githurano pressure no yekirwo ni opposition ri ni mekota ku sustain miaka 2 ni kiuria riu ni kiuria na yo thirikari ri ingienda uguo tondu wa mbere ino ni thirikari ina waganu utari wonekana maundu maria Sudi arahota gwika judiciary ndingihota gwika the entire judiciary budget ndingihota gwika karitu karia kere ya kunyitwo ati ni ka post maundu ma social media ri koni ugabuataga ri karandikite hindi imwe ati ni kuri department ya presidential advisory in a bigger allocation ya budget than the judiciary bilioni 30 maundu maria marekwo ri nimo maratuma wone ciuria kiurio wanyita ritu coke kiuria kiria giaku ikamba ri niho kairitu karia karacario niyo community ri oneka ta Gachagua tondu maonekana mathi na Kalonzo oneka ta ngiuga Kalonzo tosa ko no nginya kumagerie ku upset no ni turauga atiri kwina candidates angi maroka muta Mheshimiwa Matiang'i ndaigua ni ara resign na kuria utaga wira nigetha oke campaign na nejea kuona mukwa akiaria kule US quite focused na gacoka ndikana te mundu uri ari minister thirikari-ini ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta ri ari mundu very decisive tutire turagia na tani ya mwisho ya siasa tuge aya na aya nio mararugama no riu mari othe ri Matiang'i Rigathi mundu gwitwo Kalonzo na Tembea Eugene Munya othe ni marauga tukuruta wira tu hamwe as one opposition koguo ri ni guguthio ikamba guguthio Githii ni guguthio coast gutiri ati handu ati atuikite ni warathio no riu mundu gwitwo Kindiki ni ahetwo mbeca agerie kuyendia na riu wamurora ri ni ukumuiguira tha tondu ndari na grassroots ndari na support ndari na charisma na arathia kana tagite ohoti ono kana bia itiro na katari ciake na katari kode wa ndairu Ego na muru ari mundu wa muiguira tha tau ndamonire athomera governor wa kuria Embu gwitwo Sisiri Barire ukamenya kuu ni kwirwo eritwo na Gachagua ni atwirie atiriri ati narrative iria mathia nacio makoragwo maigitwo handu makero uria mekuga uthuri mundu wa kiuria atiri kai mundu mugima akiraga uria kuga ko tangiro uria kuga ucoke warugama aria uge uria uyi ugicenjie warie ta mundu warie waking'ethanirwo na waking'ethanirwo na waria mari kana warie ciugo iria ndui maundu macio nginya matumire Gachagua kuringana na miario yake no unjire thie ngarumane na ni ndathi haria kwaria ri ndege kurumana njarie uma na njarie maundu ma maendeleo ugituika ni ukihura tondu ndaria maundu ma maendeleo ri ni wamenya uraweru ni ukwanjia kuonwo ni andu wina gathina no maendeleo matakiendagia no mendagia muno reke gikuherugano Uhuru ndari handu arugamire siasa cia kurumana eraga andu atiriri agenda yake ya mbere ni infrastructure ya keri ni infrastructure ya gatatu ni infrastructure thukuru hakuhĩ ciothe Kenya ni ciongereirwo irathi ni twakire port njeru na tukiongerera bathi njeru cia port ni twakire barabara nyingi gukira ciakitwo miaka yothe ya Muthungu miaka yothe ya Kenyatta Muthe miaka yothe ya Kibaki Uhuru ni akire koguo ri development ni ri handu hayo Mwai wa Kibaki campaign yake yothe kuma riria thorikia kiama getagwo DP aragia uhoro uria gekira a Kenya na ririo ire thirikari ni gwekire to nginya urumane to nginya warie uru
kuri andũ aingĩ mũno a Kenya marenda kũmenya atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ tondũ ta rĩu for example niĩ ndĩ mũciari nĩ ndĩrenda kũmenya ciana ciakwa cigaikara atĩa bũrũri ũyũ hena mũndũ ũngĩ nĩ mũrĩmi aroria atĩrĩrĩ ũrĩmi ũyũ no ũgũtuĩka sustainable no tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma na tũhote kũrera ciana andũ marakĩrega gwĩtĩkia president nĩkĩ tondũ ndarĩ ũndũ areka nĩ kanua araria nĩ kwaria araria maũndũ marĩa aragia na maũndũ marĩa ekaga nĩ maũndũ merĩ tofauti nwanyita ta rĩu rĩ watinda ũkiuga nĩ tũgwaka barabara cia mau na hau icio ũrauga rĩ hena andũ maikaraga hau nĩ marona nĩ ndekererie nĩ ũrauga tutasomesha watoto na nĩ tũramenya o mũthenya capitation nĩ kũnyihĩranyia bithi nĩ kũhaicĩrahaica nĩ ũrauga atĩ kwĩna kĩna na kĩna na andũ mathiĩ makaga tũraigua atĩrĩrĩ borithi mathiĩ thibitarĩ matirathondekwo arimũ mathiĩ thibitarĩ matirathondekwo nawe ũrauga muundo wetu wa nwanyita mĩario no nginya ĩtwarane na ciĩko na andũ arĩa me gũkũ nĩo me Kenya na mũkenya ndarabatara kũhenio nĩ arabatara kwĩrwo ma ũmwĩre atĩrĩrĩ ta rĩu Mwai wa Kibaki oya thirikari eri andũ atĩrĩrĩ hakuna kuregarega hapa mjini watu warudi huko nyumbani wakalime lakini wale wanakaa Nairobi tufanya mia na akiuga niĩ mwenyewe ya manamba na itwe nĩ mu Nairobi kugo ndegũcoka gĩcagi no nĩ andũ ndwanyita koguo rĩ to nginya ũkorwo atĩ nĩ ũrahenia andũ no nginya rĩmwe kwĩre andũ ũhoro wa ma wamera ta rĩu urauga atĩrĩrĩ kwĩna kazi mitaani anake maumĩra ũguo magakora wĩra ũcio mitaani na magatũgũta makaheo mbia no ndũriugaga kuna kazi mitaani kwĩna kĩna na mathiĩ gũtirĩ thengio nĩ ũteti wa ikamba-inĩ nĩguo tũrakĩgeria kũigĩrĩra gabirũ-inĩ tũkĩone kana hihi gaka nĩko kairĩtu karĩa karakĩitĩrwo mata kana gagakĩnyoterwo nĩ kĩũteti na hena mĩario ĩ haha ya ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua reke tũmĩthikĩrĩrie tũcoke tũigue bwana Gĩcini nake kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ kairĩtu gaka getagwo ikamba na Biblia akisema wameokoka tunamwamini na kwa hivyo kuna makosa mingi sana tumefanya kwa sababu ya kufuata Biblia. Sasa tutaenda kurekebisha polepole. Ukija na Biblia ukisema umeokoka, tunatafuta mashahidi ya kutoa ushuhuda ambayo wanakuelewa vizuri. Because kama taifa kwa sababu ya kufuata Biblia sana na kuamini wale wanasema wameokoka na Yesu ni Bwana, tuko katika shimo. Watoto hata kwenda kwa vyuo vikuu ni shida. Mambo ya madawa ni shida. Shida ya mihadarati ni shida. Si namna hiyo? Na kwa hivyo tumekuja kuleta ukombozi. Zote tujitokeze kwa kauli moja, tukatae siasa ya uongo. Acio nĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro arĩa marakĩrĩ kũrĩa ikamba-inĩ mathiĩte ũguo nginya gĩcũa-inĩ makĩaragĩria mũingĩ na gũkĩgeria kwendia agenda ciao na Rigathĩ arakiuga atĩ ona mũndũ kana Biblia no nginyagia agagĩthuthurio kana gũgagĩethwo andũ a kwamba kũruta ũira Kalonzo nĩ wa ũcio akĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ mamwe ma marĩa hihi matahingĩte no tũrĩ oro hau Gĩcini na nĩngwenda njigue woni waku tu na njĩra nguhĩ ya mĩario ĩyo njoke ngũrie atĩrĩrĩ warora Kalonzo rĩ na nĩgũkoretwo na mĩhuhu na rĩngĩ ona amwe atongoria a mwena wa thirikari makageria kũmũkinyĩra rĩ nĩona tarĩ rĩkia rĩthi na hihi kura icio cia ikamba-inĩ cirageria gwethwo cicoke mwena wa thirikari. Wa mbere kairĩtu kau karethwo rĩ gatirĩ karagimara atĩ gũtuĩka no kahikio karĩ o haraihu twarora kura iria irakinyĩrwo ona Rigathĩ nĩ erĩga gũtwĩra haha atĩ kura icio 1.5 gũtirĩ kũndũ ingĩtwara na ciaca ũguo Gachagua ndaiguire haha atĩ mũndũ agoka na kĩrĩkanĩro ta rĩu weekend ĩno ũroka rĩ ingĩthiĩ Narok kanitha-inĩ njuge Mwathani agocwo rĩngĩ niĩ ndĩ mũhonoku ndahonokire 1980 nĩ kũhonoka gũtirĩ history gũtirĩ mũndũ ũkũnduĩria kakĩ ndĩ mũhonoku koguo ũhoro ũhonokio nĩ ũtige kũingĩra siasa-inĩ to obviously nĩ maheni internet ĩrerwo atĩrĩrĩ tene ta rĩu nĩ ũngĩerire nĩ ũgĩokire wĩre Kamau atĩrĩrĩ hĩndĩ twathire seminar Mombatha ũkwĩra rehe evidence ũgĩthiĩ internet-inĩ ũrute maũndũ marĩkũ
maundu maria mothe Gachagua araragia ma thirikari, nyumba nĩ njega, gĩthomo nĩ kĩega, thibitarĩ nĩ njega, rĩu nĩ opposite araria. Nyumba ici nĩ andũ marakĩrwo, atũri mbeca cia NSSF itikoywo, nake nĩoete mĩkawa kũrĩa Nyĩrĩ. Koguo niĩ no njĩre Mũkenya no bwana Gĩchini-rĩ, mĩario nĩ arĩtie ona thirikari-inĩ, agĩũka mbere ya hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ anjĩtie kwaria akauga president athikĩrĩria Kenya okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti na kĩ ũguo. Reke ngwĩre, ũngĩthiĩ thaa ici mũtumia waku mũtigane, ti ũmũthĩ mwatigana, mwĩna mĩaka ta mwĩna mwaka ta ũmwe mũtiganaga, nĩ oimĩte nĩ gũtangathwo gũtarĩ gũtanga, nĩ kuona onete handũ hathie obviously ndokĩrire akĩimbĩjwo. Koguo nĩ mokĩte na president magoka makinya na matĩna matekũiguithania nigetha makinye mũthenya wa kwĩrana wegera njĩra ĩyo na wegera kĩ. Hĩndĩ ĩyo Gachagua oigaga president athikĩrĩria andũ-rĩ, ndarĩ thĩiniĩ no athondekage kĩ ĩrĩa yarĩ process ya kuma. Koguo obviously-rĩ, ũguo ta rĩu arandũ aigua koiga Gachagua nĩ anyitwo-rĩ, niĩ ndingiuga Gachagua anyitwo tu, arandũ nĩ marakare namo magũkorwo atĩ nao nĩ mahangaicirio nĩ mũndũ wetirwo Rigathĩ rĩrĩa arĩ kĩ arĩ deputy president. Gũthiĩ o kũrĩa gwa Kalonzo-rĩ, nĩ kura irenda consolidation, ti atĩ nĩ Kalonzo monete. Na tũcoke thutha, ngwĩre rĩrĩa Kibaki atuĩkire president rĩa mbere, rĩrĩa Raila oigire toca, mĩaka ĩyo Kamau wĩ haha, ũnjĩre nĩ kambĩini ĩrĩkũ Kibaki na Ngirũ na Wamarua mekĩte? Kambĩini mekĩte? Tirĩ kambĩini mekĩte. Tiga ona nĩ Ruto ũrekire kambĩini arahĩtũka thirikari-inĩ-rĩ, kambĩini ya Kenya nĩ ya mĩeri ĩyo ĩtano nĩguo tũmenyaga president kĩ. Kibaki agũire na haha Machakos acokire president. Ruto na Uhuru marĩ ICC kwĩhũgũra ũguo, ũkĩigua maitĩrĩrio kura makĩingĩra. Koguo process ya president-rĩ ndĩranindi mĩaka ĩtatũ, no korwo ũrĩa ũkarũgama-rĩ ona ndarĩ ngurubu-inĩ ĩrĩkũ, ndarĩ ngurubu ĩno. Andũ nĩ consolidation mareka ngura. Tarĩu Martha Karua nĩ aracenjirie kĩama, Kalonzo nĩ aragĩcenjirie ire, ndiaiguire atangatha. Hena kĩngĩ kĩretwo DCP na nĩ kĩerũ. Koguo kũrĩ ona mũchanganyiko ũtarĩ ũramenyeka kũrĩa ũkumĩrĩra. Na ngona kĩama gĩa Kamau kĩa Jubilee-rĩ gĩtiendaga kũhutithio ũhoro wa Gachagua, marorete gĩthi. No Kĩoni nĩaugĩte nĩ magũkorwo thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũcio kana ngwatanĩro ĩyo. Ongorwo mekuo-rĩ, ndaci-inĩ rĩu ndaci ĩrarĩ Kilifi na Malindi, rĩu mangĩrĩ ndaci ĩyo no ĩyo Kamau ndegũgĩtwĩra matirĩ kuo. No ũrĩa mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, reke ngarore mũrwaru ũcio kana nĩekũho, nĩkĩo ũronete Kĩoni agĩthiĩ kũrĩa Mwingi. Kalonzo na ngugĩra haha ũmũthĩ, Kalonzo kũrĩa angĩhotanĩra thirikari-inĩ no running mate wa Muthee, kũu nĩguo gũtuĩkaga nĩ mahota makaiywo, no gũkũ kũngĩ nĩ egũtuba, tondũ mũndũ ũrĩa wĩhokete Mount Kenya thaa ici twĩ 2025 na gĩthurano nĩ gĩa 27, Mount Kenya one gacira kangĩ 27 mweri wa gatano, ũmenye nĩ worĩra na mirioni yaku kana igĩrĩ. Koguo nĩ tene mũno tũkiuga atĩ Kasini nĩo maroiga mũtigĩte bũrũri ũyũ ũngĩ. Nĩ tũkwendwo tũmenye kũrĩa kura ciumaga-rĩ ti gwa Kasini. Ta Rift Valley haha ũmenye twĩna andũ mirioni 2, more than 2 million arĩa me mwena wa Rift Valley. Koguo kũngĩoneka thĩna-rĩ, no andũ aitũ meka atĩa mone thĩna. Ithuĩ nĩ tũthuranei tũrie atĩrĩrĩ, ng'ania-rĩ ena ikĩro cia gũthurwo, tũtikoige atĩ ũyũ nĩ Kasini na no tũkũgwa rĩngĩ. Tũrokire haha tũrerwo nĩ Uhuru atĩrĩrĩ, ndarora inyuĩ ndamwĩra mũgere njĩra ĩrĩkũ, tũkĩmwĩra we ona nĩ gũthiũra we ndũĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ, ona tũtianindire mĩeri 6. Maũndũ ma ũrona ground gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe
Gachagua arokire naguo Gachagua arakurie mugithi wina maguta andu maingirite makanjia nyimbo ona ndanoka na mutu wa kuhura ndarama arakorire indo ciothe cigi ararumirira andu uria maroiga ona angieherwo muthi agenda ya Mount Kenya ni different na tutiwe kana megucenjia tunacio kura miaka ino ĩ haha ndungimenya kana kuri andu mekurorio metikire guthie kuo no kindu kiria tukwendwo tumenye tuthurage mutongoria ureciria uhoro wa andu tuota riu gwitu ri muru kungirehwo nduthi kurarehwo ndui kana nduthi 50 kana igana na ngura ni ngiri 70 nduthi ici ciahota gukorwo ciri nguana guku Murang'a kana ikamba-inĩ ko tutinateithĩka. Alright, thank you muno bwana Gĩcini na uteti gwĩciria ukire na mionere ya njĩra itiganĩte bwana Kamau Jubilee nayo ihana te gĩikarĩire rũgiri igũrũ o kũrĩa mũng'ethanĩro nakuo kũrerekana atĩ kwĩna mũgayũkano nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe woni ũcio na njĩra nguhĩ no ũkĩnyitithanagia na ũguo kũhana ningĩ ta icigo cirambĩrĩria gũcokanĩrĩrio na gũgethwo kĩndũ gĩtagwo Kingpin Mount Kenya Gachagua akageria kwĩhanda twathiĩ kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri mũndũ gwĩtwo na Tembe akageria kwĩhanda twathiĩ gũkũ ikamba-inĩ Kalonzo nake akageria kwĩhanda eta Kingpin ĩyo nĩ gacĩra hihi opposition irenda kũhũthĩra na nĩ ũkuona ta kangĩkorwo ge gacĩra ningĩ kahũthũ he Ruto kũgũra Kingpin acio na moke na andũ acio na mbembo nĩ wamenya kiama kia Jubilee mwaria wa kiama gĩa siasa akoragwo arĩ secretary general kana party leader kana chairman wa kiama andũ acio mangĩaria no uge kiama nĩ kĩaria na nĩ ũndũ ũcio ndingĩenda kwaria handũ-inĩ ha kiama itarĩ mũtũme no njuge kiama kia Jubilee gĩtikarĩire rũgiri kũrĩ andũ mangĩenda kwendia narratives nyingĩ mũno cia kiama kia Jubilee. Kiama kia Jubilee ni member wa Azimio Coalition ĩrĩa yatongotio nĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Na wetũire Azimio Coalition mabuku-inĩ ma bũrũri kwa Register of Political Parties ndĩrĩ ya dissolve na he process ya ku dissolve coalition no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ o mũndũ rĩu nĩ athiĩte kwĩyaka gwaka kĩama gĩake gwaka coalitions njerũ tondũ nĩ ĩroneka tũgĩthiĩ gĩthurano nĩ gũkorwo na realignments njerũ na mũndũ ta Baba ũrĩa watongotie Azimio Coalition nĩ agĩthire broad based government na agĩthire wiki ndathire na Azimio Coalition members tondũ nĩ agĩkuĩte Jubilee akue Wiper akue ciama ici ingĩ ciothe no rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Jubilee nĩ ĩgwetete wega through leadership yayo that nĩ mekũruta wĩra hamwe na ciama iria ingĩ cia upinzani nwanyita koguo na Jubilee rĩ nĩ irerorera landscape ĩno o ĩgĩthiaga na mbere maũndũ mayo o kiumia nĩ ndĩramwona ũmũthĩ tarĩu kiumia Juma marĩ Embu hĩndĩ ĩngĩ marĩ Rari hĩndĩ ĩngĩ marĩ Kisii nĩ marathiĩ bũrũri mũgima magĩakaga kĩama kĩao na kĩrĩa Jubilee ĩtangĩtĩkania nakĩo nĩ kuuga atĩ he kĩama gĩtagwo DCP na nĩkĩo kĩa Mount Kenya. Jubilee nĩ ya Mount Kenya na ĩtũrĩte Mount Kenya is a national party with its main base being Mount Kenya no ĩna offices na ĩna members across the country koguo rĩ Jubilee ndũngĩũka rĩu uge for example gũtigakorwo na andũ a Jubilee Mount Kenya tondũ wathondeka kĩama kĩaku Jubilee no kĩo kĩama kĩrĩa kĩ Mount Kenya kĩanathana kĩ Mount Kenya leadership yake at the presidential level yumĩte Mount Kenya ũrĩa tũngĩra andũ arĩa mathondeka ciama ici ingĩ DCP na arĩa angĩ tũkorwo na discipline ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa opposition nĩgetha tũtikarie mĩario ĩngĩgayania kĩama gĩkĩ na gĩkĩ na tũtige gũikia mĩguĩ ya ũtukũ nwanyita tũtige gũikania mĩguĩ ya ũtukũ nĩgetha ndagĩka ya mũico rĩ tũkahe a Kenya opportunity ya kuona mũndũ ũrĩa ũkorwo nĩwe mũtongoria mwega thĩinĩ wa opposition tondũ thĩinĩ wa hũhi na inegene rĩ ũma nĩ wĩhithaga na leadership ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgeka atĩa ĩkaga kuoneka nona koguo rĩ nĩ wega mũno tũkorwo tũkĩmenya atĩ a Kenya nĩ matete mwĩhoko a Kenya nĩ ahinyĩrĩrĩku arĩa rĩu mararĩra human rights space ĩrĩa yakirĩte bũrũri ũyũ nĩ yathire
nĩ tũrenda gũcokia rũĩ mũkaro, nĩ tũrenda gũcokia bũrũri witũ wĩikarĩre reri rĩngĩ tondũ ndũngĩkorwo ngari thire manyeki-inĩ na ũragerio kũmĩtwarithia mbere nĩgetha ĩthiĩ na mbere no nginya ũmĩcokie barabara. Nĩwanyita? Koguo rĩ Kingpins rĩ njoke kiuria gĩa Reke ambonyitĩre rĩciria rĩu oro ũguo rĩgiĩ Kingpins nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria narĩo. Twamba twaikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV tũragĩthiĩ na ndereti ĩgĩmainĩ na ũteti na ũtongoria ũrĩa ũragĩbangwo kandi ũrĩa cirabangwo kũndũ gũtiganĩte mena mũng'ethanĩro na thirikari twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria. Kameme TV. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Governor Irungu Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene